turwa kia gukoro governor wa keri wa county ya Murang'a na umwe wao ni arikitie gukinya goko studio na ne mweshimiwa Irogo Kang'ata. Mweshimiwa Irogo Kang'ata newe kohinda riri senator wa county ya Murang'a. Ngikuhuterio hanini tondu na ngatheti ne kehanite ndeto icio na igaciheana wega muno cia andu aria mararugama giturwa kuria county ya Murang'a. Ni ati mweshimiwa Irogo Kang'ata anakorwo ari kanjura goko county ya Murang'a kana tuge hau niho ambiriirie ajiriria na guthurwo kanjura acoka agithurwo mubunge kuria Kiharu acoka agithurwo senator thiini wa county ya Murang'a giturwa kiraikarire umuthi uyu na kuhinde ari chief whip kuria bunge-ini ya senate hindi yake na ni undu ngionaga ngihirwo haha ni andu na nginya na njira ya SMS ni ati ni anjiriirie miradi maingi muno ya mai kwao itura ria Kiharu na urugamiriri wake wa CDF wari wa gikiro kia iguru muno. Oho ningi mweshimiwa Irogo Kang'ata ningumuririkana agitindika muno uhoro wa World Development Fund na uhoro wa one man one vote na one shilling na ne wakiri atetire muno nginya uria wari deputy chief justice ugwitwo Nancy Baraza agitinde kwoja na ndamurora Irogo Kang'ata no mundu mwithi akiri goko studio tondu muthenya wa Kiumia ari na igongona inene muno rigakorwo kuria Mobi Stadium, igongona ria tukarehe na njira ya umemerekia wa imwe kwa imwe. Ndanaigua na godira hetia nginya deputy president William Ruto akiuga Kang'ata wa marua na gugituika ati Kang'ata ni ahitukio ni tena tigiti modo wa giti wa kiama kia UDA kurugama kuria county ni ya Murang'a mari na wakiri muriu wa kuria Gatanga ne gutura niguo kana tiguo egoko studio na ciuriria ngumuria ni ria mugutuma haha na SMS 22488. Mweshimiwa Irogo Kang'ata geithika na karibu sana iNooro TV. Kaidaria maheni aria wega utindu aria nida maudagweta ni maundu maku ni maundu magukonie thengio na ngacoki ngenyihia muno niguo wakigweta ndi handu ndakuhura asa utiri ndu ungiuga muri ya ana utwika ni gukigwa gore gukiaragia hau mbere-ini yuga watwika mutongoria wa andu othe no tongoria particularly giti kia governor ni horo wigi maendeleo na nduguthondeka ward fund uthondekere ward imwe nduguthondeka kahua kana uthondeke horo wigi maembe kana urimi wigi macani kana na maundu macio mangi uthondekere o hanyu okoni horo wigi kadi cia NSSF sorry cia NHIF ya tura propose kuheana ndukuheana okwanyu koguo kaingi na kaingi ngirania na meciria makwa ndugituika governor wa itura rimwe ukowe wakira mundu no haheragwo yanageria kayo ri atia tondu ndukorori ndokwanyu Kiharu ndigwiciria ndungiuga ugo tondu riu ri na mutumia wakwa kireirwo kigumo koguo ri ogikiuga uguo ri taru undu ucio niguo wanatuma nginya gikuyu mahuru tondu mahurago makirwo inyuanga ni mwikiri atia neke tuthondeke bururi turi ithuothe tutindike bururi turi ithuothe taru riria andu ta Matiba na mundu gwitwo Rufia marwagira bururi uyu matieroraga ati ni andu a Murang'a wiathire warehirwo niyo warehirwo tondu wateithire kila mundu mundu othe neke tutongoria wa gutindika andu othe ni undu wa ciana citu tareke ngurie atiriri tondu ngatheti ni aturehera inyuothe aria murarugama kuria Murang'a ndiwe ukuga atia aya angi uramona atia aria hi magikwa magishinda magietha aria mugakwa mugishindana nao giti-ini giki na kana we uguo kwiragwo ni waindocirwo ni Ruto niguo tigiti uthia naguo we modo wa UDA juge andu aria twabingana nao ni aratako na ndingienda turumane kana twanirie njuru niguo juge ni andu twana korona kundu ngurani na ni ngwira nginya andu amani supportaga matikana thukie poster yao matikana thukie indo ciao amwe ni ndeigua marathi makahe atumia makira andu aria hete maburi ati meherie mundu aheo 2,000
icio ti siasa koguo ni hakwa andu acio ni arata kuna ni ngumawicira wega Neguo. no ni wega njuge ngurani yakwa na andu acio na ngurani ni ici ni ithatu ngurani ya mbere ithuĩ twĩna agenda ĩrĩa tũkoretwo tũkĩenderia andũ a Mũrang'a tũkoretwo tũkĩmera maũndũ megiĩ arimũ a ECD ũrĩa tũngĩmeciria ũhoro wĩgiĩ maĩ na mũno makĩria ũhoro wĩgiĩ biacara na indo ithatũ iria tũkoretwo tũkĩmera ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ kĩndũ twĩtaga ũrĩa Ngai angĩkanateithia tũhe andũ kandi cia NHIF kana twake thibitarĩ njerũkenu okorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ World Development Fund ũrĩa Ngai angĩkanateithia biru ndatindĩkĩte ndĩ senate ĩkĩgwa ũrĩa tũngĩmĩrehe thĩinĩ wa Mũrang'a county nĩgetha kila ward ĩteithĩke ũhoro wa gatatũ ũhoro wĩgiĩ agriculture ũrĩa tũngĩũka na minimum guaranteed return koguo ithuĩ twĩna agenda amwe ao na ndikwenda gũkĩmagweta marĩtwa wĩra wao nĩ kũiya idea citũ na njuge nĩ wega tũtingĩmagiria mũndũ kũiya mũndũ ũtarĩ na agenda rĩ ona tũgĩka medical camp oge nĩ akũmĩka nĩ sawa tondũ nĩ wega tũkaheaga andũ mweke he kĩndũ gĩtagwo intellectual property niĩ ndirĩ na intellectual property over meciria macio koguo nĩ ngũhe andũ acio mweke number 2 ngũrani ya kerĩ niĩ ndĩra support president wĩtagwo William Samoei Ruto hakinya nĩ gĩtĩ gĩa president nĩkĩo kũrerwo ĩna tigiti ĩyo nĩ maũndũ ngũrani niĩ ndauga hakinya gĩtĩ gĩa president ndĩra support William Samoei Ruto mũndũ gwĩtwo baba ararĩ harĩa Ihura nĩ tuonirie andũ acio mwe mathiĩte kũu mũcemanio ũcio na no wega nĩ kĩhoto kĩao nĩ matindĩke mũndũ gwĩtwo baba na nĩ ngũmawishi wega no ni hakwa hakinya gĩtĩ siasa cia president ndĩ mwena wa UDA na ndĩratindĩka William Samoei Ruto ngũrani ya gatatũ niĩ ngĩra na meciria makwa gĩtĩ kĩa gavana nĩ gĩtĩ serious nĩ gĩkwenda mũndũ wĩna experience ya leadership na njuge nawe hihi na ũnjĩre ndiũĩ na njokerie ndiũĩ kana wanaigua mũndũ ũtuĩkĩte cibũ atambĩte gũtuĩka headman wanaigua mũndũ ũtuĩkĩte headmaster atambĩte gũtuĩka mwarimũ kana mũndũ ũtuĩkĩte bishop na ndambĩte gũtuĩka pastor ngĩira mweke ũcio nyihĩte mũno ndanaheo wa gũtungata andũ kuma mũtongoria wa Ruto MCA MP na Senate nĩ ũhete kahinda hihi ga gũkorwo thĩinĩ wa ũtongoria ũrĩa hihi ngĩhũthĩra those experiences gũtindĩka Mũrang'a itũ na commission nĩguo macio maũndũ matatũ nĩ twamona na nĩ twamaigua mheshimiwa no nĩ ngwenda gũcokia harĩa waigua ũhoro wa maĩ ngathĩti ĩranjĩra Wairagũ ũmwe wa arĩa mũracindana nao na ũretwo kwaũra andũ mĩtũngi na yotete gwĩkĩra maĩ makĩria ma 80% ya Mũrang'a nĩ marĩkũ we ũgũgĩkorwo ũgĩũka gwĩkĩra na Wairagũ kũratuĩka ĩkĩrĩte guothe njuge thirikari rĩrĩa twaingĩrire mwaka wa 2013 nginya 2017 nĩ atwĩtire twĩ ambunge arĩa twarĩ kuo hĩndĩ ĩyo tũgĩcomplain atĩ nĩ maratwara maĩ he project ĩtagwo Northern Collector ĩthiĩte na kũrĩa rũgũrũ mũthongori morĩa wa maĩ tũgĩcomplain tukiuga nĩ maratũhĩtĩria tondũ ithuĩ tũkoragwo mũtitũ ũcio wa Aberdare tũkaũtungata no rĩu nĩ manjia gũka na manjia kuoya maĩ maitũ matware Nairobi tũgĩcomplain thirikari ĩkiuga nĩ igua mateta maitũ ikiuga nĩ gũtũhe maĩ na makĩnjĩrĩria programs iria twĩkarire hĩndĩ ĩyo tũkĩandĩkanĩra na then twaiguithanio ũguo rĩ tũgĩcoka tũgĩpropose nĩ wega hakorwo na andũ aitũ amwe magũkorwo thĩinĩ wa programs icio nĩgetha gwĩkĩrwo maũndũ megiĩ maĩ njuge maũndũ mamwe marekwo maumanire na hĩndĩ ĩyo mĩbango ĩrĩa twabangire gatagatĩ ga 2013 na 2017 na nĩ maũndũ ma thirikari no wega mũndũ angiuga nĩ akwenda kũride na maũndũ macio twabangire hĩndĩ ĩyo rĩ ndũngĩmũria kĩhoto gĩake no nĩ njũĩ andũ a Mũrang'a nĩogi nĩ makũhota gũtua itua contribution ĩyo yarĩ yao na nĩ ngũmatrust na ningĩ rĩ kaũndũ gothe gegwĩkwo gakorwo gekega ka maendeleo
ndigwicia nĩ wega atĩ rĩu we wĩta mũtongoria wanjie gũcokia na thutha atĩ ũgĩetha kũrũa na mũndũ ũcio ũngĩ maĩ mothe mekĩrĩtwo nĩ sawa however nĩ njũĩ kũndũ kũingĩ bado gũtarĩ na maĩ kũingĩ piũ ta kũguo tau ndĩrarĩ ngũheana mũhano kũrĩa ndĩrathiĩte andũ maranjĩra ndĩrarĩ kĩndũ gĩtagwo kwendia kĩama kĩa UDA Ithirũ kũrĩa Kandara mũthenya ũngĩ na nĩ twambatire kũndũ kũraihu mũno handũ hetagwo Kabati handũ hetagwo Kamũrũgũ tũgĩthiĩ nginya twambatĩte ũguo nginya Karĩma Mwaro na handũ twarũgamire atumia ndamahe agenda nĩ manjĩrie ũhoro wĩgiĩ maĩ makĩnjĩra itũra rĩrĩ ritũ rĩtirĩ na maĩ koguo no kĩgweta maũndũ maya mangĩririkana ũhoro wĩgiĩ maĩ na to kũu tu nĩ ũgũkora bado tũtirĩ tũrarĩkia projects icio na nĩkĩo ererwo nĩ 80% koguo harĩ ona kũndũ gũtigaru ndenda nĩgetha rĩu njũke igongona-inĩ rĩaku Mheshimiwa Kang'ata no nĩ waigua tũkĩaria ũhoro wa South na North kwanyu kwĩna siasa ĩyo tondũ kũratuĩka andũ a North na tuona North nĩ kĩharo kwanyu Mathio na Kangema nĩ inyuĩ mũikarĩire gũkũ kũngĩ mĩaka 10 Senator aumĩte kĩharo na Governor aumĩte kĩharo na wewe wa kĩharo na no ũrenda gũthiĩ na mbere na ũkũkũ nĩ gũikarĩra andũ a gũkũ kũngĩ ũngiuga atĩ hau ũhoro wa South na North mũndũ wothe ũngĩkanetie gĩtĩ kĩa ũthii wa na mbere kana governor kana ona senator na aretie nĩgetha agayanie andũ ũcio ti mũtongoria mũndũ wothe ũretie gĩtĩ kĩa Murang'a atĩ nĩgetha agayanie mũingĩ wa Murang'a ũcio ti mũtongoria ngũhoya mũndũ wothe wĩna meciria megiĩ ũtongoria Murang'a aririkane andũ ta Matiba andũ ta Kĩano andũ ta Mĩcuki andũ ta Mũcĩgi andũ ta Kariuki wa Njiri wa Kĩgumo ũrĩa watigire gĩtĩ nĩ ũndũ wa Kenyatta aririkane andũ ta Rũbia wa Kandara aririkane andũ ta Councillor Itongu wa Kandara watongetie kaunti ya Murang'a nginya gakorwo nĩ rakombithia thirikari ya Nairobi karĩ o kĩharo Mheshimiwa nĩ gũkwĩra ndĩrakwĩra mũndũ wothe ũngĩkaneciria atĩ handũ arore cera we areciria kũgania andũ a Murang'a ũcio ti mũtongoria tondũ ona ũngĩkanatuĩka governor ndũgatuĩka governor wa kwanyu ũgatuĩka governor wa andũ mena kĩhoto gwĩcokia ndakwĩra Murang'a nĩ ũhoro wa maendeleo agenda ile mũndũ ena cio ngoragia andũ a ngĩra na meciria makwa andũ arĩa matarĩ maruta governor kana senator rĩ arĩa waigua Njoroge athoma message atĩ matirĩ makona in county seat mena kĩhoto gwĩcokia kwa maoni mako ĩni mena kĩhoto gwĩcokia angĩkorwo kwao gũtirehetwo maendeleo angĩkorwo kwao mũtongoria nĩ discriminated mena kĩhoto gwĩcokia angĩkorwo nĩ kĩo raigua ngĩrehe gwĩcokia atĩrĩrĩ matirĩ maruta governor matirĩ maruta senator governor no urute nginya your brother atuĩke mũtongoria no ũkorwo inyuĩ mũtinateithĩka no anyita na ũkorwo nginya na your brother nĩ president na ũkorwo inyuĩ mũtinateithĩka point ndĩkoragwo mũndũ aumĩte ku point ĩkoragwo nĩ atĩa mũndũ ũcio ekĩra andũ ake ndakwĩra mena kĩhoto gwĩcokia angĩkorwo kwao matinona maendeleo no kũrĩa mũndũ aumĩte ndakwĩra ngũhe example karagĩte na inyuĩ atongoria nĩkĩo raigua gũkĩrwo kĩrĩa kũrĩa mũndũ aumĩte nĩ kũroragwo na ritho rĩa tha ndakwĩra nĩ mahĩtia tondũ ndũthuragwo nĩ andũ acio nĩ mahĩtia icio ikoragwo kana nĩ warehe kĩndũ gĩtagwo maendeleo na nĩkĩo raigua nginya ngĩũka na idea ĩno ĩretwo world fund world fund ĩyo rĩ idia mĩtindĩkaga senate ndamĩtindĩkagĩra bũrũri na idea ya world fund nĩkĩ o ward matikana kona kaũndũ gaka ga gwĩcokia nĩgetha atĩ ona angĩkorwo MCA waku kana korwo mumĩte mũturutĩte mũtongoria nĩ mwateithĩka atĩ okorwo umĩte Ithanga woka world fund no wateithĩka okorwo umĩte Kanyenya-inĩ woka world fund no wateithĩka ndĩgakorwo nĩ icio ya harĩa mũndũ umĩte niĩ ndingĩenda gũtuĩka governor wa Murang'a angĩkorwo ngũkorwo ndĩ governor wa kũgayũkania andũ kabagĩtĩ kĩu kĩũru nĩ wandĩkĩire president marũa kwaja he mũndũ ũyũ wa mabarua ũyũ wa marũa na ũgĩcoka hĩndĩ kwarĩ harambĩ handũ ũgĩthiĩ na Grifort cikeirwo mũkuga atĩa njuge niĩ president nĩ ndamwandĩkĩire marũa na president nĩ mũrata wakwa na nĩngũtũra ndĩmũcokerie ngatho kĩarĩ gĩtĩo nĩ mweke ũcio aheire wa gũtuĩka mũhũri wa mũcarica nĩ ngatho nyingĩ
njuge ona rĩrĩa ndarĩ gĩtĩ-inĩ kĩu nĩ twageragio gũikara nake ngamwĩra mathĩna ma andũ a Mũrang'a maũndũ megiĩ bara na ũkona Mũrang'a nĩ yaheo bara maũndũ megiĩ maĩ project ici imwe ũragweta nĩ maũndũ mamwe ndamwĩraga no niĩ he mũndũ wahĩtĩirie ndĩ mwana mũnini maimatha mena mũbĩa mahĩtĩirie biũ nĩkĩ makĩndwarire kanitha ndĩ kana kanini ngĩbatithio ngĩrwo ndikanahenania ngĩrwo njaragie ma rĩu niĩ rĩ Biblia yoka rĩ na gĩthomo kĩnini kĩrĩa ndĩ nakĩo kĩa PhD kĩa watho rĩ ingĩhota kuona nyamũ ĩno nĩkarehe thĩna rĩu rĩ andũ arĩa twarĩ nao makĩnjĩra ndikarie nyambe ndĩe tondũ nĩ ũkĩũĩ chief whip nĩ gĩtĩ kĩmwe kĩnene mũno bũrũri ũyũ nĩ ũkũheo ngari nĩ ũkũheo thigari nĩ ũkuongererwo mĩcara makĩnjamba ũkĩrĩ ũrĩa rĩ no rĩu rĩ gĩkiuga no wega indo icio ngĩkĩhetwo nĩ gũgĩcokia ngatho no niĩ nderirwo nĩ maimatha na father wa kanitha yakwa njaragia kĩarĩ gĩtĩo kwandĩkĩra president marũa kĩng'ang'a-inĩ na kũmarekereria gwĩ social media mbere ya ndandĩka marũa ndandĩka marũa rĩ ngĩgĩikio nja rĩu rĩ Biblia nĩ ahĩtũkire kandi ahĩtũkire o ũrĩa ndapredictĩte ngoragia kĩarĩ gĩtĩo ndapredictĩte nĩ kagwa okay nĩ roria kana yarĩ gĩtĩo nĩ gũtirĩ marũa ndarekereirie niĩ ũrĩa warekereirio ndiĩ ndamenya nginya thaa ici niĩ gũtirĩ marũa ndarekereirie niĩ ndandĩkire na maũndũ marĩa by the way ndapredictĩte hakuhĩ mothe nĩ marokama ndaugĩte one kwĩna thĩna hena disconnect gatagatĩ ga thirikari na andũ na nĩkĩo wonire gwathiĩ ithurano by elections ta ithatũ thirikari ĩkĩlose ngĩpredict atĩ andũ acio mathirũkĩire president kũmũhenia aingĩ ao ngoro ciao itirĩ hau rũrora Musalia nĩ arorire Mudavadi nĩ arorire ona gavana wa igũrũ nĩ orire ici koguo rĩ nĩ wega wĩna mũndũ mũrataguo agakwĩraga ũrĩa arona haya toke harĩa wathiĩ harambĩ kũruta ngiribote werwo mtu anasimama kiti ya governor anakuja hapa na 40,000 hiyo ni kidogo enda uongeze waiguire atĩa ndwagire kũrakarĩra mũtongoria waku reke ngwĩre mũndũ wĩtwo Kamau nĩ wega ũkaheaga andũ arĩa me mbere yaku nginya kĩũtongoria ona mangĩkwĩra anything ĩtĩkĩra kũnyiha koguo ũrĩa nderirwo rĩ niĩ ũndũ ũcio ndiaũkuire na ũru na ũndũ ũcio ndũkoragwo handũ na hanini thengio mheshimiwa Irũngũ Kang'ata senator wa county ya Mũrang'a na nĩ ndĩrona ciũria nĩ cigũka kwa wĩingĩ kuma kũrĩ andũ aku na wĩna igongona mũthenya wa kiumia kũrĩa Mobi grounds nĩkĩ gĩakorwo gĩgĩthiĩ na mbere ngwĩciria nĩ kĩhoto andũ a Mũrang'a mamenye agenda iria twĩnacio kwĩ mũikari wa Mũrang'a ahote kũnyita matanya marĩa twĩnamo marĩa mangĩteithia Mũrang'a na nĩkĩo ndĩrerire thondeke igongona rĩu rĩkanjĩrĩria thaa thita harĩa twĩtaga Mumbi Stadium nĩgetha hote kwĩra andũ matanya marĩa ndĩnamo magĩkana he mweke wa kũmatungata he gĩtĩ kĩu kĩa gavana mũtongoria wa UDA kana ũtongoria wa UDA deputy president nĩ agoka ũratanya nĩ mũgakorwo nao asa mũthenya ũcio deputy president ekũraya koguo nĩ wega ngoro ngĩ-clarify mũthenya ũcio ndagoka no atongoria a UDA members of parliament nĩ ndĩrehoka nĩ magoka nĩ aingĩ mũno mani confirmĩire nĩ magoka kuma kũndũ kũraya na kũraya koguo nĩ igakorwo wĩ mũcemanio wa UDA na andũ aingĩ nĩ magagĩũka na ndĩreciria ona ithuĩ nĩ tũgakorwo tũkĩona nĩ igongona rĩrĩ ĩmwe kwa ĩmwe kuma Mobi grounds nĩ ũkwenda mũingĩ ũgoka kana ũkani nĩ wa mbere nĩ twĩtĩte andũ othe nĩ twĩtĩte andũ othe mũndũ wothe wĩ Mũrang'a geria ume kuma Gatanga kuma Kandara Kĩgumo Maragwa Kangema Mathioya na Kĩharu kila mũndũ ona andũ ananja nĩ moke nĩgetha maigue matanya marĩa twĩnamo tondũ wĩ mũikia wa kura we wĩna kĩhoto ũthikĩrĩria mũtongoria waku nĩ kĩa gũbangĩire nĩgetha ũtue matua ma kĩhoto ũgũka gũikia kura nĩguo ĩtatwĩra atĩrĩ Mheshimiwa Kang'ata nĩ ũrĩ family nĩ ndĩ family nĩ ndĩ mũtumia nĩ ndĩ ciana 4 kana ka mbere getagwo Rita
ge standard 8 kana ga keri getagwo Yuna ge standard 3 kana ga gatatu getagwo Etana niko ni kamia kena na kamwisho ni kamieri mugwanja getagwo Jeri. Nego thengio tikiuria njuragia ageni othe no mundu uretha utongoria ri he bata tumenya kana ni ari family kana ndari family kana tiguo no ni kihoto tugakimenya nginya uria atwaranaga na family yake endaga gikorwo ringi no ni wega ni in fact ithui twandu atutikanĩtie na family values bata kunyitira family values tuta Kristiano ni wega tukorwo twina turatindika maundu megie bururi na no tureciria uhoro wa njiaro iria cigoka thutha witu cikare wegega gukira uria turi nego thengio kaira ndahiro ka mutambo wa 2248 wa SMS riu ri hena maundu maya marendwo marehwo bunge na ni twakiona ni megubingwo wita wakiri urona ati uhoro wigie gucenjia hana haria maundu makoni mawatho maithurano njuge matho macio maithurano mamwe mena maundu mangirehe ngurani na mathina taru kaundu gaka kararehirwo kegie nominations ni katikega tondu riu riria mekuga andu mahuthire register ya kiama andu marathie thiini wa portal internet kugeria kwehera ciama iria matangienda makaremu na mahitia ti mao ni mathirikari kana system uthikaho andu marageria mundu ugathi ukerora portal wikia makiriko tariu we no hingure we one we mumember wa ODM na nduri wa apply utweke wa ODM mundu ngene erore ni wake magitagwo Farmers Party na nduri apply kuingira Farmers Party koguo ri kuga tukuthira register ya area certified ni register of political parties na competence kana uigiririku wa office hiyo tutie turawona hau hena ngurani ta magenda guthukia nominations na nikio UDA ya uposaga amendment hiyo riu tha ici ninge maenda guthucokia haria twari mwaka wa 2007 ati kugaga ati andu atiru mari twaraga maumirira maithurano handu akuthira computer makamatwaraga macinyitete document ucio ti democracy for you witu ni wega turirikane nitumite haraya muno nitumite haraya na no korwo hena mundu ratindikiririo bururi uyu itontegwa haronania eke turirikane bururi uyu wina bata gukira mundu kiumbe neguo haya gitaukara reci-ini wa kuria kaharo maragwa arajuria kama utajuriria Senator Kang'ata ni undu uriku andu a Murang'a mangimuririkana naguo ta senator wao juge maundu mamwe of course mweria itaga nyoko igiakorwo maundu magwetetwo ni mundu ungi no mamwe maria twageririe wa mbere ni uhoro wigie gutindika itago one man one shilling one vote iyo ni motion ya ndito muno tondu formula iria yahuthikaga kugarura kana kugaya mbeca cia county ni ahinyagiriria gicigo iki kia Mount Kenya na Ngai ni ateithire tukimicenjia riu Murang'a ni rongereirwo bia extra milioni 800 ma 90 atha ici bere formula iyo iria monie tuking'ang'ana yatumaga Murang'a ite milioni taigana ria 50 na koguo hihi tungikanagia governor ugwiciria andu a Murang'a na tuhote gutindika maendeleo megega unlike hau kabere wakeri tukoretwo tugika urigitani utari marihi oko ni mwena ta wa Gatanga kwi hindi turari Kakuzi Mitumbiri Greystone muthenyogi tugithie twonathie haria rugongo Kariara ndunyu ya Chege twonathie Kihubu-ini wathi Kandara nituthiete Ruchu twonathie Gacarage kanitha wa Catholic twonathie Kandara town wathi Kigumo nituthiete Makomboki kanitha wa ACCNS twanathi Ngai agiteithia muthenyogi nituthiete haria twitaga Kigumo ward Mathare-ini twanathie Kihubu Gasa Kahubu twanathie mwena wa Maragwa tugathi Maragwa town tugathi Kamahuha Sabasaba primary
tugathi nginya Makuyu twanathi Kiharu wa wodi hakuhi ciothe twanathi mwena wa Mathioya tukaingira Kiria-ini town tugathi Gitugi tukabata hau Nyakianga Kangima ni tuthiete Kihoya tunathi Kanyinya-ini Broti na bado na maundu mangi icio ti mbeca cia thirikari twikaga nacio no cio ti role ya senator no riu tukona tutigwikara thi tone ugima wa mwiri ugithie thi na tunyite itemu ore nini acio mareoka gututeithĩrĩria thaa ici ni mareka wega tondu kwa miaka ena matirari handu marauga moke matuteithĩrĩrie ni tukuma encourage mathina mbere gututeithĩrĩria niga tutindike na wagwa ndukumahura ati ona moya ideas ciako ni ukugite horo wa tongoria gutia ari angi no niki gitumaga aingi anyu akiama kia UDA ni murumaga president deputy president ya hauna dage mukania micemano-ini yanyu uti mundu agie kuruma mugathe wa mbere tutirabingana nake yawe nduri wamera matige kurumana ni na nyende hiyo njire niri marumanire na onyonie clip ningiakena na njuge tigaruo na president ona itakege gukuru tigaruo na mugathe onawe ndakuria ki turorania andu ona ngi numari ni ndita mutongoria ndiagire gukuru weruaga atia hindira president aragirwo gitio micemano-ini ti wega no na nyende onyonie clip nigetha menye niri ni iru ndirahota kunyitaniri na ti wega ndwecira itakomba kunio wira ndiwicia niki no mutongoria othe ndagirwo kwagirwo heshima yake kana kwa kurumwo he mundu rauga atiriri etagwo atia medical company cia kiuratwara Murang'a handu utetere andu a Murang'a magathondekerwo thibitari-ini njega hiyo ni point ndiagirire hanu ndiretekania na mundu ucio ti wira wa senator na umane haria tu utangika atiriri uikara wone andu magiteseka na ndungigeria wika kaundu kanini in the ideal situation thirikari ya county yagire gukorwo ithondekete health system ina mana onaweka medical camp gutiri mundu urathi iyo ni the best situation and ndiretekania na mundu ucio na ngai angikana teithia nitwagie tucinine not cigathira muthenya uria tukaensure dispensary iria itarikite ni ciari good Laban ni ciagia dawa ni ciagia Laban ikaraga muthithi ne kwanyu Murang'a arajira kamawire iruko kangata amenye ati Mount Kenya ne yagunikaga muno na BBI mundu ngiacoka ajira nigoda kuruga mheshimiwa kangata nigetha tuikirie ati BBI ndia gwithirio ni Wanjiku kwa maoni makwa marwa maku ndungiuga ati mari na uma tondu BBI hatire handu yatwareirwo mwananchi ameikirie kura cokia kiu tuhumuke njuge ni wega andu ma understand maundu maria ndandikite thiini wa BBI nie okona muririkane he maundu ndagwetete maria ndonaga hihi makiri mega meragwo ni mega in fact mamwe ni maria nie ndatindikite thiini wa committee ya BBI oroko ni ta ward fund ni nderite andu acio magetikira horo wigie formula ni ndatindikite of course yari ona thina taru ni maugite uhoro wa kuongerera iti bunge tha ici ikoragwo na andu 300 matwendikindu iyothe National Assembly theri Senate koragwo turi andu 67 ingirathire tukinye almost andu 800 kana 7 ni undu wa ite cia kuorotu nie ne ndandikire marwa budget office ya bunge ngamoria atiriri BBI yahituka niki murigo wa kibesha bururi-ini ugukorwo wiki what is the budgetary implication ya BBI makajira o mwaka turirihaga extra 20 billion Kenya shillings na ni moi thirikari uria ikaga yongerera murigo yukaga ikongerera muikari wa Kenya igoti na kena hondu aria huri biashara ingi ni andu ona guku gwitu Mount Kenya na magoti either wongerera igoti ya twitana githungu VAT iria turega 16% kana mwisho wa mwaka income tax iria yukaga goko ni kambuni nene 30%. Murigo ucio wongererwo imaanishaga kambuni tikwandika andu matikuona mawira koguo ni ndagwetete ngauga onokorwo hena maundu maya muragweta rorani kaundu gaka tondu cua riri kuongerera mundu wa kawaida tha ici magotiri hau ti kihoto koguo ngacoka ngauga maundu megi
maundu mamwe macio turona ta mangiteithia mwananchi na mahituke bunge ona utagucenjia katiba tariu kwa muhuano ward fund ona tuire National Assembly tondu ni ahitukire Senate ungiathire tu ire majority leader a whip members a National Assembly ihituke okoro ni takaundu kau kangi keragwo kegie constituencies again iyo ni mandate ya IBC ndukuniri gucenjia katiba kuongerera andu aitu constituencies also ndonete schedule yandikite horo wigie constituencies tru Murang'a twayagwo just one constituency eragwo egutinania Kiharu na hindi yo Murang'a population itu 1 million registered voters 600,000 na daikia wa comparative study gona Kware kana na kuria kienda twitaga Kilifi marongagirwo for constituencies dorie what is the formula murahuthirire go prefer this region ukira ici ni ndiahotire kuonini anyway juge ni point ni ama ndiagwirire muingeini hau ni point no ni thini wa maro makwa daugite maundu megi mamwe kiwatho good ndio ureherwo ka kindu ngikunda wewe wagatubia umuthe ni gwetanitwo mucemani wa Jubilee watongoria Jubilee na ndigwete kuma gwaku kiama kia Jubilee ni uguthie mucemani wa umuthe wa Jubilee kule State House Mheshimiwa Irungu Kang'ata senator wa Murang'a ndite totondo ni mwende wa UDA wathamire UDA itakire ndaigua kuri zaini gwaku ndithamite kimarwa no thamite kingoro ngoro ni wathamire ngoro ni wathamire no thame handu na ngoro wathamire nyumba yanyu ndathamire nyumba itu tondu riu baba ni ngatire maitu na riu ritugikata tukina nyumba uka mundu wa ruguru gwituka niwe wahikiririo wa keri nigua giko gikiga nyumba na rika itiumagwo maitimagwo no riu mama moyo wa kambo kireri mama wa nyumba na rika itiumagwo riu wa nyumba yanyu uyu mama wa kambo ri no riu twagiuka twigatwo ri nyumba eno igitigwo mundu ana kuri iria-ini ngugika atia ndiera thina mami umire iria-ini no mwega tutakire mukigatwo ya video ya mukigatwo ya weka to ndaikirio nja na hĩndĩ mũcarisha no kĩo ũguo tũingatirwo na indo citũ kwenda tũgĩikio nja na nĩ ũguo ke tũikirie twĩna Mheshimiwa Irungu Kang'ata senator wa Murang'a nĩ thaa 2 rũcinĩ gwase ya mwana wene ere atuma mwaki wa kane gwase ya mwana wene tumaga mwaki ohore Mankus acokete na ndereti mwaki problem wera twena thini wa ihiko nyinge ni arume kuhikania matari maragimara wira wa mundurume ni guthondeka kugo wareke kurehe mutumia nyumba wagirwo ni kumuthondeka acenjie uria arokiri ahana menya maingi megie gwakiriria mwaki wa wendo mwaki ohoraga ni kwaga ngo nito igwa gatiri tukihikania ni twendanete muno twagia mwana wa mbere wendo githira twagia wa kere wendo githie fridge twagia wa tagatatu wendo githie deep freezer igira view sasa weonere motaro ma Mankus ene kege githingithio kuete kerito ukaguonie ici ni title cia phase 15 phase 16 na phase 17 na riu ndeto njega ni ati ni tutumurite phase 18 iria ina mega offer ya new year tondu broti iria turendagia 650,000 tutinangitie tugatinangia nginyagia 585,000 only naguo wari